Arimi kaunti-ini ya Kiambu maya kugunika na ceceni ya ungania wa magetha iria irakwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene mugunda-ini wa Waruhiu Githunguri. Ceceni ino itanyitwo kugacirithia magetha ma matunda kuma Githunguri, Gatundu, Kiambaa, Limuru, Kiambu na Rari. Mwena-ini wa kaunti ya Kiambu ni tukuhota guteithika tondu tukuhota guteithia andu youth kuona mawira, ni tukuhota kuona revenue ya gutindika development expenditure itu na maundu mangi maingi mangihota guteithia bururi uyu. Thirikari ya kaunti ya Kiambu iracangira muigana wa ciringi milioni 250 nayo thirikari nene wakiuria riu urugamire gicunji kia 50 hari igana no tanyitwo kurika mweri wa mugwanja mwaka uyu. Turi akenu ni tondu wa kuheo kiganda giki ni gavana witu Kimani Wamatangi, ni tondu undu wa mbere ithu turi ta arimi a Githunguri ni tuguteithika thiini wa wendia wa mikorofia itu. Wa keri tukamenya kiganda giki kiarikia kurika ciana citu ni kuona mawira. Kiunganirio giki gigukorwo na ceceni ngurani cia kwamukira magetha, kumathura, kumahe ikoro na mwena wa kumahehia ndeto iria arimi maugite ati ni kumaura murigo munene amu makoretwo makigurirwo magetha mao na thogora wa ruhiu rutwiku ni broker. Ni turi akenu muno tondu tani ndi murimi wa mikorofia na mikorofia yakwa ndiendagiria broker. Broker ira tumaga nginya mikorofia tuyuo tuku. Ningi broker ekugurira mikorofia uri kwenda tondu wagire gwa gutwara. Na ukikanda kiukieko kianjiriria kia mikorofia. Ndireha mikorofia yakwa ku kiganda-ini ngagurwo kurikana uria tukwaria nene kiganda. Na kuona urimi ukoretwo ukiaga umithio ni hathara iria itungaga arimi thutha wa magetha ni irikanite ni kunyihio na gikiro kinene wona ceceni ino yarika. No kugurirwo na thogora wa iguru. Ngero ukandirihago na mweri kana ndirihagwo o muthenya no mukorofia wa broker urihagwo hau ukarihuria kwenda. Grifotra Inoro TV kuma mugunda-ini wa Waruhiu gicigo-ini kia bunge gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, nie njitagwo Weru wa Mwangi.